Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, na ndĩrenda gũka kũrĩ we Kamũgũ tũtarĩrie magoti maya mothe mũrateta nĩmo kana mathĩna marĩa mothe mũrateta nĩmo ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara. Wona bajeti ĩno yahĩtũkio, nĩ kũhutia na njĩra oro yothe ũhoro wĩgiĩ wandĩkani? Thank you nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Magoti maya tũratetera kana finance bill ĩrĩa ĩkĩrĩ proposed, budget ĩrĩa ĩ proposed, nĩ kũhutia kinya sector ya wandĩkani, nĩ tondũ ũguo mwenzangu araiga, rĩngĩ aruti a wĩra makĩandĩkĩtwo kana mara depend na arĩa mamandĩkĩte. Kĩoguo rĩu nao arĩa mamandĩkĩte mangĩritũhĩrwo, kĩoguo ana arĩa mandĩkĩtwo onao nĩ mekũhinyĩrĩrĩka, rĩngĩ mĩcara yao ĩkĩaga kana ĩkĩpungua. Kĩoguo ũhoro ũkoniĩ wandĩkani, ũndũ wa mbere nĩ atĩ opportunity cia wĩra nĩ igũthiĩ thĩ nĩ tondũ wa moritũ marĩa mekuo. For instance, rĩu angĩgĩkorwo hihi we Wambũi nĩ ũrarĩ na mũirĩtu wa wĩra kana andũ arĩa makũrutagĩra wĩra, na nĩ waritũhĩrio magoti harĩa wonagĩra your daily bread, rĩu nĩ ũkuona rĩmwe nĩ ũkũremwo nĩ kwandĩka andũ arĩa rĩngĩ wandĩkĩte. Kĩũguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, arĩa makĩandĩkanaga kana mawĩra, kĩndũ gĩtagwo opportunity cia wĩra nĩ igũthiĩ thĩ. Kũngĩkinya handũ mũndũ nĩ egũkorwo akĩhinga biacara nĩ tondũ wa magoti maya, na nĩ twaigua gũkĩrwo nginya ũhoro wĩgiĩ magoti ma thimũ, na toguo mũkugaga rĩ, thirikari ĩno nĩ yakorirwo ĩkiuga nĩ thirikari ya andũ a kũrĩa thĩ, no haha tũrĩ na andũ ethĩ. Nĩwona tarĩ kĩhonia tũrethera mĩeke ĩno ya mawĩra, gũkorwo atĩ andũ ethĩ rĩu megũkorwo matarĩ na wĩki, tiga ona ũgũkorwo ona harĩa hanini mareyethera rĩ, nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrio? Research ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kũringana so far, ona tũtarĩ tũraingĩra kwĩ the proposed budget, na o ta ũrĩa ngugĩte, ĩyo nĩyo budget ĩrĩa nene mũno na ĩroneka nĩ ĩkũritũhĩra mũrĩmi ũyũ wa thĩ. If I'm not wrong, it is 4.8 trillion, nĩyo ĩrĩa yanakorwo ĩ nene mũno kana ĩ nditũ mũno. Rĩu gũkoneka atĩrĩrĩ, opportunity cia andũ gũkorwo makĩaga mawĩra kana makĩhinyĩrĩrĩka, ĩngĩtuĩka nĩ yahĩtũkio rĩrĩ, andũ no gũthiĩ na mbere megũthiĩ makĩhinyĩrĩrĩkaga. Na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio he mũtaaramu ũmwe waiga aiga gũtikae gũtuĩka atĩ bajeti ĩno nĩ ya gũtũma arĩa mena indo kana arĩa tũngiuga me igũrũ mathiĩ na mbere kwambatĩra, no ũrĩa wĩ kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ kana kĩwango kĩrĩa gĩa thĩ, ta acio rĩu tũkoragwo nao kũrĩa itũra rĩa Ndenderũ. Na ngĩaria ũhoro wa Ndenderũ, ndĩraria ngĩwakilisha ũhoro wa mũrĩmi mũnini wothe handũ Kenya arũma. Nĩ hekuonekana atĩ no egũthiĩ na mbere gũtuĩka nĩ ekũhinyĩrĩrĩka gũkĩra ũrĩa ararĩ, ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũhĩtũka ũrĩa ĩrĩ, kana handũ hau hangĩtuĩka hatikũrorwo. Na ngakiuga nĩ ĩrakĩoneka o ta ũguo woria, nĩ ĩroneka opportunity cia wĩra nĩ igũthiĩ na mbere ikĩnyihaga. Na ũngĩthiĩ na kũrĩa ground, tondũ nĩkuo tũkoragwo, Wambũi, andũ mena mathĩna maingĩ mũno kwaga mawĩra, ta atĩ kinya arĩa tũngĩciria me mawĩra, acio a biacara onao no gũkaya marakaya. O ta ũrĩa ngũkwĩraga, no wone mũndũ ena biacara, no kinya kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ, it's a big problem. Kĩũguo rĩ, nĩ tũgũkiuga ũhoro ũcio na mũrĩmi ũcio mũnini atuĩke nĩ ekũrorwo, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũtemaga itemi rĩrĩa inene mũno he ũrĩhi wa magoti. Wambui, kũrĩ ũgĩthoma budget ĩyo rĩ, kũrĩ rũhonge ũngiuga nĩ rũkũgunĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara? Rũhonge rũrĩa ndĩrona rũkũgunĩka mũno nĩ thirikari na KRA, tondũ acio nĩo maroya mbeca, koguo cigũteithia thirikari peke yake. Na nĩkĩo, Wambui, ũrona kwĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ thirikari ĩgĩteithĩka ĩ, nao andũ nĩ gũkua marakua. Ta kũrĩa gwitũ Nakuru County tũrathika andũ anini o mũthenya nĩ kwĩita, Wambui, nĩ thĩna. Matirĩ wĩra, nĩ mahingĩirwo nyũmba. Rĩngĩ mũtumia arĩ na ciana. Ta last week ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Moro, mũtumia eitĩte, nĩ abutwo wĩra, ena ciana, Wambui, mami wao nĩ mũrwaru cancer. Andũ acio magũtwarwo kũ? Na nĩ mũtumia ũrendagia handũ. Ũrĩa Kamau auga, andũ aya mena mabiacara, magoti mongererwo mũno nĩ andũ a wĩra maranyihia. Mũndũ ũcio wa wĩra anyihia, aingĩ maragia na kĩndũ gĩtagwo mental health issue Wambũi. Aingĩ ao andũ anini na generation ĩrĩa twĩ nao ti andũ a kũhota kwĩyaria kana kwĩitũrũra. Rĩu maũndũ marĩa mareka maingĩ nĩ kwĩita, kana ũkona mũndũ nĩ athiĩ ta kũrĩa gwitũ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Menengai Crater akeikia kũu thĩinĩ wa mbũi. Koguo twĩna thĩna mũno mũno. Arabu naguo ĩ, thirikari itũ ĩ, andũ nĩ magĩire na ũkoroku wa hali ya juu. Wonaga ona ihonge ici iroya tax, mokaga Wambũi, andũ arĩa mena mbeca magakwĩra akorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka wĩke ũũ na ũũ na ũũ Wambũi. Koguo kũndũ kũmwe ũgakora nĩ maroya magoti, kũrĩa kũngĩ nĩ andũ marateithĩka Wambũi. Andũ, mũndũ kĩũmbe, tondũ nĩoka ũkwagĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩa 100,000, akwĩra ũmũnengere 50,000 Wambũi. Mbeca icio ciathiĩ na ũ? Ciathiĩ na mũndũ. Thirikari bado ndĩnateithĩka na andũ matinateithĩka. Koguo nĩ ndingĩhoya thirikari ĩnyihie magoti maya Wambũi. Na tũcoke twĩre thirikari matingĩaka nyũmba macoke make mabarabara, make macukuru ihinda rĩmwe, nĩ marute wĩra ũmwe Wambũi marĩkie. Ũngĩrora ta mũndũ wĩtagwo Kĩbakĩ nĩ aririkanagwo nĩ barabara ĩno akire. Na magoti matiarĩ igũrũ ũguo mũno. Nĩ maririkane andũ arĩa mamathurire, aya marathũra aya methĩ, aya a Wambũi, mama mboga, mama mitumba, onjoria aya methĩ, moke mamaririkane na mamacaĩre Wambũi. Ĩĩ. Mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Kamau ta twĩre kana hihi nĩ mũkoretwo na mweke wa gũkorwo mũgĩikara thĩ na onjoria na kwaranĩria nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtigĩrĩra mawoni manyu nĩ makorwo magĩthingatithio maũndũ-inĩ maya mothe? Nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na tũtirĩ tũrona handũ hega, platform njega. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Royal Media kana kĩbindi ta gĩkĩ, nĩ tondũ nĩho tũre express mathĩna marĩa twĩ namo. Tũtikoretwo tũgĩte na platform njega ya kũruta maũndũ marĩa twĩ namo, but I thank God for this opportunity ĩrĩa twĩ nayo nĩgetha tũiguĩke. No rĩu ithuĩ enyewe tũkĩaranĩria, tondũ nĩ twaranagĩria na nĩ tũnyitanagĩra wega mũno kũrĩa matũra-inĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra na tũkĩaria tũkĩona ũrĩa maũndũ marĩa matũgomeire. Na toguo mwenzangu Wambũi aiga, reke njuge nĩ kũritũ, nĩ kũritũ na tũtigũtiga gũkaya na kuga nĩ kũritũ nĩgetha tuone kana mũgambo ũyũ uge witũ nĩ ũkũiguĩka, nĩgetha kĩrĩro gitũ kĩiguĩke. Hĩndĩ ĩrĩa tũra interact na andũ, nĩ tuonete kinya andũ tũrakoragwo nao thĩinĩ wa biacara, no ũkona mũndũ nĩ ainũka nĩ ahinga wĩra Wambũi witũ. Kĩoguo nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ kũritũ mũno mũno makĩria, na nĩ tũkũhoya thirikari ĩtakinyũkie ikinya na ĩtaigue kĩrĩra kĩrĩro kĩa mwananchi ũcio wa harĩa thĩ. Kũndũ ti gũthaka, ti gũthaka ona hanini. Na no nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ na ngeyũria atĩrĩrĩ, kũringana na niĩ hihi thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩka research ĩkamenya atĩrĩrĩ, anjori kana andũ arĩa mararutaga biacara rĩ, nĩ kũingĩha maraingĩha kana nĩ kũremwo mararemwo nĩ wĩra. Na kũringana na hihi ũrĩa tũngĩkĩona nĩ atĩrĩrĩ, korwo andũ acio mahota kuoywo na igũrũ, mahota kũnyitĩrĩrwo, mahota kũhũthĩrio magoti, mũndũ arute biacara, niĩ ingĩona ona noguo revenue kana noguo magoti mangĩtuĩka ma kũrĩhĩka gũkĩra andũ makĩhinga biacara magatuĩka nĩ mainũka. Aha, nĩ ngatho mũno. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũcoki tũgĩũka mwena ũcio kũrĩ kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ, na kĩũria gĩake nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga biacara nĩ mateng'eraga mũno gũkorwo makĩoya magoti, no kana wa mwanya kana ũndũ ũrĩa aroria nĩ atĩrĩrĩ, ĩregaga kuoya itemi kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũroya biacara, ũrambĩrĩria biacara, ĩmũnyitĩrĩre na ĩtigĩrĩre atĩ nĩ ahota kwĩrũgamia nĩgetha onake akahota na agatiga kũigua ruo akĩruta igoti. Mũcaki, mwaro nĩ waku. Thengi mũno ngatho cia Manyamboi na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ studio na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩgweta nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia na Bwana Hosea ngwenda kwanjĩrĩria nawe. Kĩũria gĩko kĩhutanĩtie na kĩũria kĩu Wambui he mũndũ ũroria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kĩrĩa gĩtũmaga thirikari gĩũka gwĩka kambĩini magĩgũthaitha ndiũĩ kana nĩwonaga atongoria nginya andũ anene makĩrĩa matumbo na marĩaga nginya matarĩ mathambie no rĩrĩa moya wathani ndiĩ thĩna ũkagĩra ha ũhoro ũcio ũkariganĩra ũkariganĩrwo mũndũ ũyũ ũroka Kũrĩ we nĩgetha agagũthura rĩ, nĩwe rĩu ningĩ ũrahinyĩrĩrĩka, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno. Rĩu twakiuga ũguo, tũgũkĩrora maũndũ marĩa maragĩkĩka to Olkalau rĩu thoko kũratinda ateti, nĩkuo makĩgũraga indo iria megũgĩtwarĩra andũ ao, indo cia kũrĩa, makagũra mboga. Nĩ ndĩronire andũ magĩtwarĩrwo nginya nyama na mĩtu na indo icio ciothe, na andũ nĩ mekwendwo mohĩge mũno na mahote gũthutũkania maũndũ nĩgetha matige gũkenio nĩ kĩro ta nyoni, makahota kũmenya mĩri ĩhana atĩa ya maũndũ maya mothe na ciĩko iria cirekwo cia kũgeria kũmagucĩrĩria na kũmahenia. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ aya othe makoretwo makĩhoya itĩ ũtaragia ũhoro nginya wa indo twĩtaga tax break, na mau nĩmo maheni marĩa yuthi mahenagio, makerwo atĩ nĩgetha tũhote gũ-support andũ anini, mũndũ ambĩrĩria biacara angĩkorwo nĩ mũyuthi e below 35, no tũmũhe ihinda rĩa ta mĩaka 7 ategũkorwo akĩruta taxes. Na ithuĩ tũkaga kwĩyũria, mĩaka ĩno 7 ĩtekũrĩha igoti rĩ, thirikari ĩrahũthĩra kĩ na ĩkũruta mbeca kũ? Makiugaga ũguo ĩta promise yao atĩ ya kũgeria gũ stimulate, tondũ rĩrĩ niĩ ona ũrĩa ingĩona rĩ, tax break icio cingĩkorwo ci very important, tondũ kĩrĩa gĩ bata mũno na harĩa thirikari ĩngĩhota kuonera mbeca nyingĩ mũno, ona ti rĩrĩa twahihinya o mũndũ wothe kũhakikisha nĩ aruta igoti, andũ mangĩhota gũkorwo mena mbeca iria twĩtaga disposable income, igoti rĩu no rĩrĩ rĩkinyĩra thirikari, tondũ nĩho mũndũ arĩthiĩ akagũra, angĩkorwo nĩ thimũ akagũra, angĩkorwo nĩ mũtoka akagũra, angĩkorwo na kũu guothe gũkĩrĩ na magoti ma VAT na marĩa mangĩ. Koguo magoti maitũ megũka mararamĩte angĩkorwo andũ marĩ na kĩgĩna kĩingĩ gĩa kũhũthĩra, na angĩkorwo andũ matigũtinda mathũrimĩtwo mũno. Ta rĩu watho ũyũ ũrĩ ona handũ ũrarĩrĩria ũhoro wa kũgeria gũbuata kĩgĩna kĩrĩa mũndũ aigaga nĩ retained earnings, atĩ nĩ indo iria ndaruta wĩra, rĩu ici nĩ ngũtigia nĩgetha njokie biacara-inĩ, na nĩgetha ũhote kũ justify retained earnings, nĩ ũgũkorwo na wĩra mũritũ mũno mũno wa kũgeria gũkorwo ũgĩthondeka document nĩgetha wonanie atĩ indo ici ndĩrenda kũitigia biacara-inĩ nĩgetha hote kũ reinvest kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha nenehie mawĩra makwa. Na twarora mũno mũno ici tũreta SMEs, nĩ biacara cikoragwo ciũnĩtwo nĩ families, igakorwo ikĩũnwo no andũ anini na andũ megũcemania, na andũ aya matirahota kuona mbeca mabengi-inĩ, matirahota gũkorwo makĩ attract capital na njĩra ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkorwo akĩendia, angĩkorwo nĩ capital markets, akorwo agĩcaria capital na njĩra ĩyo. Koguo mũndũ agĩtigagia kanyamũ karĩa athũkũma nĩgetha akahote gũkorwo agĩkũria stock yake, ahote gũkorwo agĩkũria wĩra wake, na kaũndũ kau rĩu thirikari nĩ ĩgũka ĩgerie gũthũrima nĩgetha ũ produce evidence ya gũkĩonania atĩ nĩ retained earnings nĩ ũndũ wa reinvestment na ti dividend ũrerĩha ũtekũ declare nĩgetha citaxwo. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mekũritũhia environment ya mũhũri biacara, na harĩa ndĩrona hena ũgwati mũnene nĩ hinya ũcio mũingĩ ũraheo taxman kana regulator. Na ngwĩciria rĩu gũthiĩ na mbere hihi twathiĩ ũguo mawatho maya mathiĩte ũguo, kũruta biacara mũndũ arĩhanaga ta mwĩkũĩrwo. Tũrĩrutaga biacara mũndũ ehũgĩte, tondũ hingo o yothe no ũkorwo nĩ regulator wĩtio document. Na rĩu nginya nĩ marakĩnyihirie nginya deadline ya mahinda ma gũ comply. Angĩkorwo nĩ gũ file your returns, tũra complyaga by 31st of June, rĩu maragucirie nginya mweri wena. Na arĩa makoragwo magĩ file ĩrĩa twĩtaga nil return, kũratuĩka ĩyo ĩbairagwo by mweri wa January. Koguo no maratũhihinya mũno, makanyihia angĩkorwo nĩ nginya ihinda rĩa kũ appeal kĩrĩa ũra demandwo nĩ taxman, makanyihia thikũ iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ nacio cia Na rĩu nginya weekend nĩ iratarwo. Nĩ iratarwo, na public holidays nĩ iratarwo ciĩ thikũ, nĩgetha makorwo makĩnyihanyihia mweke waku wa gũcokia mahinda. Koguo rĩ, Kĩrĩa thirikari ĩtangetĩte mũno rĩ, handũ ha gũtua andũ partners thĩinĩ wa economy na thĩinĩ wa gũkũria, nĩ a lot of enforcement. Enforcement nĩ kũhũthĩra hinya mũingĩ mũno mũno, kũrũmĩrĩra igoti rĩao na gũtũkora na gũtũhĩta kũrĩa guothe tũgũkorwo. Ũhoro ũcio wothe ndagĩka ya mũthia nĩ ũkũritũhia biacara, nĩ gũgũtũma kũgĩe na capital flight, ũguo nĩ andũ gũkorwo makĩ mũndũ uma aigithia akona kaba ekĩte maũndũ mangĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgĩũkire na njĩra nene mũno gũkora andũ. Koguo ũũ tũreyona twĩ ngugĩte twĩ liberal democracy na and we are a market capitalist, nĩ tũraingĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Na rĩu ũguo ũratarĩria rĩ, ũngĩcoka atĩa ũringithanie na mũikia wa kura, ona gũtuĩka mũikia wa kura ndarĩ arakinya gĩkĩro kĩrĩa tũngĩenda akinye, tondũ nĩ ũrahenio na nyama na indo ingĩ rĩ, no kuma kahinda keho na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa 2024, nĩ tũrona information ĩkĩhota gũ spread kũrĩ andũ na njĩra ĩna raithi, andũ makĩhota kũria ciũria, andũ makĩhota nginya gũthathaũra, wonagia andũ online magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ gatiba, finance bill na nginya ũhoro wa budget. Na kaũndũ kau rĩ, ti kega harĩ thirikari, tondũ thirikari kaingĩ ndĩendaga mũikia wa kura ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ. Nĩkĩ thirikari ĩgwĩka ĩhatũre kuma harĩ mũikia wa kura rĩu wĩna access kũrĩ information makĩria ya ũrĩa kwahanaga harĩa kabere? Matingĩhota kwĩhatũra, tondũ rĩu information ũguo waiga tũkĩrĩ nayo na andũ magakorwo nĩ mohĩgĩte mũno. Ti kaingĩ kũrakĩrĩ na discussion na debate nene ũhoro wĩgiĩ budget kana ũhoro wĩgiĩ financing to ũrĩa kũrĩ mahinda maya, nĩ tondũ andũ nĩ mambĩtie kũmenya kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo their economic rights, na magakĩmenya atĩ nĩ makĩrĩ na right ya gũkorwo makĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo magĩtherema, tondũ o mũndũ akĩrĩ na desires na aspiration cia mũtũrĩre wake iria akĩhũpaga nĩ ekũheo mweke wa gũkorwo agĩci fulfill. No kĩrĩa ingĩenda andũ aitũ magĩthiaga na mbere na kwĩruta ũhoro wĩgiĩ economic rights na wĩgiĩ freedom ciao cia economy, nĩ tũhote gũkorwo tũkĩ review our politics, nĩgetha politics citũ rĩ ciũke na njĩra ĩna ũma na waragania makĩria, tondũ kĩrĩa gĩtũikĩtie thĩinĩ wa irima rĩrĩ nĩ tondũ politics citũ itikoragwo ci based na ũhoro wa ũma na ũhoro wa ũrĩa watho witũ ũhana na ũrĩa katiba itũ ihana, cikoragwo ci based na ũhoro wa ciĩranĩro. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkenia andũ na hau kabere rĩ, nĩ kuona nĩ mũrareherwo barabara, nĩ kuona atĩ nĩ tũra